Reke tũthiĩ na mbere na nderetito ya mũthenya wa ũmũthĩ, na tũrarĩrĩria ũhoro wa environment kana maũndũ marĩa matũrigicĩirie, na aikari a Nyandarua nĩ maikĩtie mũgambo makauga atĩ kũndũ gũkũ kwĩna thĩna wa logging, kwĩna thĩna wa waste disposal na kwĩna thĩna wa njũĩ kũniara, na tũgakĩenda kũmenya tũgwĩka atĩa nĩgetha tũnine ũhoro ũcio thĩinĩ wa kaũntĩ ĩno ona bũrũri wĩ mũgima. Reke tũthiĩ na mbere. Page yakwa ya Facebook nĩ Njeri wa Kamau, ya itũ ya tabarĩra nĩ Reke Twaranĩrie. Tiga woni waku, tiga kĩũria gĩaku, na mũno mũno ta twĩre kaũntĩ-inĩ yanyu rĩ, ka maũndũ maya tũrarĩrĩria nĩ marakũ affect. Reke tũthiĩ na mbere na ndereti. Njũke kũrĩ we Madam Ruth, njũrie atĩrĩrĩ, harĩ kaũndũ kagwetwo nĩ mũthuri ũrĩa ũcio uma kwaria, auga atĩ mũndũ arĩaga itunda ũgaikia gĩkoro hau nja. Aikari a gũkũ rĩ, kuma mũciĩ rĩ, nĩ moĩ ũhoro wa waste management kuma grassroot, yani kuma nyũmba gwaku rĩ, nĩ ũĩ ũhoro wa waste management ta rĩu ũguo, nĩgetha tũkamenya makoro no ũikie mũgũnda, gĩko gĩkĩ gĩa pampers harĩa megũtwara. Njeri wa Kamau na ageni aitũ ona eroreri a Inooro, no njuge andũ aitũ aingĩ matiũĩ ũhoro wa waste management na ũrĩa mangĩhota gũthathaũrania gĩko, akorwo nĩ kĩrĩa gĩtangĩbutha gĩkaigwo mwanya, akorwo nĩ makoro ma waru ma matunda tũgaikia mũgũnda, akorwo nĩ mbegũ cia matunda macio tũgaikia mũgũnda tondũ no irĩkĩmera, na twaremwo nĩ gũthathaũrania ũguo nĩ ũrakorwo wĩ thĩna mũnene, tondũ nĩmo macio maracoka gũkinyĩrĩra, ũgakora ciara iria cirĩ thĩinĩ wa Nyandarua nĩ ciara ituĩkĩte mahĩba na mahĩba manene mũno. No korwo twakorwo andũ aitũ twĩna ũgĩ wa kũmenya atĩ gwakwa ngĩruta gĩko ngorwo ndĩgĩthathaũranĩtie, ona no gũkinyĩrĩre atĩ ona kĩu kĩingĩ gĩa gũthiĩ gũtwara kĩara nĩ kĩrĩagaga. Tondũ korwo twamenya atĩ nĩ wega mũtĩ ũrĩa ndĩrahandĩte hau mũgũnda onakorwo nĩ wa matunda, makoro marĩa ndonũra ma matunda na indo iria ingĩ ngathiĩ ngamaiga hau gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ. Maikaikara nĩ ngũmekĩra gathumu na kĩrĩa kĩngĩ na gatĩri ndĩmagarũranie na mũtĩ ũcio wakwa ũkorwo na thumu mũingĩ mũno na njage kumagaria gĩko kĩu. Na nĩkĩo ũraigua nginya ona thĩinĩ wa county level kwĩna thĩna, nginya ona hihi gavana na arĩa menao makarigwo atĩrĩrĩ, waste ĩno rĩ tũkũmĩiga ha? Tondũ harĩa mathiĩ magũra kamũgũnda yerekerio na kũu andũ makauga aa ĩyo tũtirenda yũke gwitũ. Koguo Njeri, ũhoro ũcio wa waste management andũ aitũ nĩ marabatara gĩthomo, nĩ marabatara gũ capacity build wo mũhoro-inĩ wa gũthutũkania gĩko kĩu, na nĩgetha tũtigacoke gũgĩtwara rũĩ rĩngĩ. Thengio mũno. Nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ marakora aikari a itũra rĩrĩ nĩ ũndũ wa maũndũ mau tũrarĩrĩria, ũhoro wa logging, ũhoro wa waste disposal na ũhoro wa njũĩ citũ kũniara? Ũhoro ũcio nĩ ũkũrĩtie o rĩngĩ atĩ nĩ tuonete ũndũ ũrahĩtana na njuge ĩĩ, tondũ ũkĩringa gũthiĩ Njabinĩ ya mũrĩmo ũrĩa hau he ndaraca, andũ a Njabinĩ nĩ moĩ tuokaga kwĩrorera thamaki hau, hau hakoragwo na thamaki ciakaga hau. Today ndũngĩona thamaki icio, maĩ ona mbura ĩngĩaurire mokaga me matheru, rĩu matiũkaga me matheru, mokaga me ndoro, ona hihi nĩkĩo thamaki icio cieherire, tondũ na kũrĩa rũĩ rumĩte nĩ kũrĩmĩtwo na magetĩkĩria mbura yaura kĩguũ kĩgere mũgũnda gĩgatwara tĩri kĩ. Ũngĩathire na mĩena ĩno ya kĩbũrũ njĩra-inĩ waiguaga mũrukĩ wa ndare, ndare nĩ kĩndũ gĩ smell njega mũno, ona ũgathiĩ hau ũgatua ũkarĩa, ũguo nĩguo kwarĩ, na logging no yeka, to yekagwo in the njĩra ĩrĩa bange ĩtangĩthũkia kũndũ kũrĩkũ. Rĩu kĩrĩa gĩthũkĩte nĩ atĩ logging irekwo ũndũ ikũ damage, no itirakwo na njĩra ĩrĩa, kũrĩ mĩtitũ ĩrĩa yatemagwo o mwaka, ĩyo ĩngĩ mwaka na ĩyo nayo ĩkahandwo, you see, kwarĩ mĩtitũ hĩndĩ ciothe, a corona nĩ moĩ, na rĩu ũmũthĩ ũyũ o ndeo nĩyo ndakwĩra nĩ yaregire kũrũmĩrĩrwo. Thengio mũno. Tũgwĩka atĩa nĩgetha tũnine maũndũ maya thĩinĩ wa kaũntĩ ĩno ya Nyandarua? Nyambĩrĩrie na madam ũyũ ũrĩ haha mbere. Thengio. Mũrĩega eroreri a Inooro? Tũrĩega. Njuge ndĩ mũkenu. Ũhoro wa gũte gĩko no ndĩhoe. We warathimwo na plots tondũ maita maingĩ pampers na pads na kila kitu, andũ aingĩ arĩa mena maburoti mena matangi ma gũikia gĩko kĩu. Hĩndĩ ĩyo gĩko kĩu gĩaikio hau, we wĩ mũkomborithia wa mburoti icio, menyaga kũrĩa gĩgũthiĩ. Heane example njega na my neighbor e mburoti nyingĩ, no ndĩronire arokire arenja irima inene gwake, nĩkuo rĩu gĩko kĩu kĩrarutwo gĩgoka gĩgaikio. Tondũ nĩ twanokĩra gwitũ thome, ũgakora tũmĩrigo tuohetwo wega na kĩratathi kĩa mũtu, ũkaigĩrwo thome mĩrigo ta 3, ũgagĩeterera mũkui wa mĩrigo ĩyo oke oe, ndũkuona mũrigo ũcio ũgaikara hau ta thikũ 3, na kwĩna mbura. Mbura yaura kĩurĩrwo ũkoraga nĩ pampers na indo cina nginya thithi. Njuge tu o ũrĩa ũngĩmenyerera gwaku Njeri, ta rĩu gwakwa mũciĩ nĩ ndĩ harĩa njikagia gĩko, na kĩrĩa kĩngĩcinwo nĩ njoyaga ngacina. Tũmenyanĩre o ũrĩa ingĩmenyerera, reke menyerere ũcio ũngĩ. Thank you. Thengiũ mũno. Nĩ makinya marĩkũ mangĩ tũgũkinyũkia ũcio mũriganĩtie? Mwega mwĩroreri, amarĩtwo nĩ Charles Wawerũ. Hakwa ũhoro wĩgiĩ mazingira, ingiuga makinya marĩa tũbatiĩ gũkinyũkia nĩ mũndũ oe ũigĩrĩrĩki ũcio wa kũrora mazingira arĩ ũndũ personal, o ta ũrĩa mũndũ okĩraga ũkeharĩrĩria, onawe kũrora mazingira woe arĩ responsibility yaku, nĩ ũndũ tũhote gũthiĩ na mbere na kũhanda mĩtĩ ũguo ĩratemwo. To kũhanda tu, mũtĩ nĩ ũbataraga kũramatwo, tondũ waga kũũramata ndũngĩkũra na tũtingĩona magetha. Koguo tũngĩaga kuoya harĩ personal responsibility, mathĩna macio no megũthiĩ na mbere na gũtũkora, na no tũgũthiĩ na mbere na kũrĩra. Thank you. Thengiũ mũno. Mwena ũyũ. Mũrega eroreri a Inooro. Nĩma nĩ tũremetwo na maita maingĩ nĩ tũiginoraga, tũkagĩa na ignorance, na twĩragwo ignorance has no defense. Nĩ tũkoragwo tũgĩthaithwo nĩ atongoria aitũ a kaunti, rĩngĩ tũkaheo mĩtĩ, tũkageria gũthaithwo tũthondeke mazingira, tũkageria kwarĩrio nĩ mabishop maitũ ũhoro wĩgiĩ mazingira, no tũticenjagia. Ũma nĩ atĩ tũngĩenda gũcenjia bũrũri witũ, nĩ tũraigua kwĩna nĩ gũkoretwo na climatic change thĩinĩ, global climatic change thĩinĩ wa bũrũri, no ithuĩ no tũgerie mũno. Ũngĩkorwo nĩ tũkwenda gũteithĩrĩria bũrũri ũyũ witũ, wambe wĩcenjie we mwenyewe, nĩgetha ũcoke ũhote gũcenjia environment yaku na ũcenjie bũrũri wĩ wothe. Thengiũ mũno. Wa mũico. Hamarĩtwo njĩtagwo Patrick Kimani kuma kũrĩa gwĩtwo Magumu, na ũndũ ũyũ wa mazingira Njeri nĩ ũratũgia mũno, tondũ ta gwitũ Magumu he kĩa kĩho gĩkoragwo gĩa kanjũ, na kĩa kĩu nĩ tũkoretwo mũno mũno tũkĩria andũ megũtwo county government moke marigicĩrie na kĩndũ gĩgwĩtwo rũgiri. Otherwise gĩko kĩu gĩthiaga gĩkahurunjũka, gĩgathiĩ thĩinĩ wa macukuru, gĩgathiĩ thĩinĩ wa kambĩ. Koguo ona kĩndũ gĩtwo county government nĩ ĩbatiĩ we kĩrĩa that responsibility, nĩgetha ĩkorwo ĩkĩrigicĩria kĩara kĩrĩa, nĩgetha takataka ũcio ũkorwo ũgĩtiga gũthiĩ gwĩka atĩ gũthiĩ kwĩ neighbors. Thengiũ mũno. Reke twambe tũtithie hanini, nĩgetha twacokereria tũhinge ndereti itũ, na tũgũtiriha na gũthiĩ na mbere na kũmenya tũgwĩka atĩa nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũrora mazingira maitũ, tondũ twaigua mogwati mekuo twaga kũrora mazingira kana maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu.